Hello, uhoro wanyu muhana atia na shiro wa ngigi ringi haha twaranirie na shiro wa ngigi ngam welcome muno tutwarane hamwe o ta uria tutwaranaga na tabarira ino yanyu mwendete muno tutwarane na twaranirie na tumenyane ona tumenyererane ta society uhoro wanyu muhana atia ni muraikarania wega muraikara atia twĩ haha ũmũthĩ na ũmũthĩ kamũiria nyambĩrĩrie tabarĩra rĩ ngenda kuga kana gũkũ encourage atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ gũkoragwo na mĩrango mĩingĩ mũno ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo kana ĩkoragwo mĩhingũre na maita maingĩ rĩrĩa twagerera maũndũ twakora mũrango wahingĩka nĩ tũremagwo kana nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno na tũkoya ihinda iraihu mũno kuona atĩ harĩ na mũrango ũngĩ mũhingũre koguo ngenda kuga atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe andũ makoragwo magĩtwarana nao kana makĩgerera nĩ gũkoragwo na mĩrango mĩingĩ mũno koguo mũrango waku ũmwe wahingĩka ndũgatũre ũikare mũno ngĩkahingũra mũrango ũngĩ onakorwo nĩ harĩ hinya kũhingũra mũrango ũngĩ no ta kũhingũra new chapter athũngũ makiuga no ta kũhingũra new chapter mũndũ ndakanaigua akĩremwo na kaba gũthiĩ handũ kana ũkahingũra ũkeherera maũndũ na nĩgetha maũndũ maya tũrakora thĩinĩ wa society maratũtwarithia kana rĩngĩ ũkaigua andũ nĩ moraganire ũkaigua andũ nĩ mareka na ngero itarĩ njega ikeherera akorwo harĩ ũrĩ hatirĩ na gĩkeno kana hena threat atĩ mũndũ ũcio nĩ ũrona no akũrage kana no agwĩke ngero nĩ wega mũrango ũcio akorwo nĩ mũhingĩku ũgathiĩ ũkarora mũrango ũngĩ ũka move on nĩgetha ona kaba gũtũra muoyo na niĩ nĩ ndĩrera nginya aciari nĩ wega biũ kwĩra mwana waku atĩ nĩ wega kuma gwaku ũkainũka mũirĩtu waku tondũ thikũ ici andũ nĩ makoretwo makĩũraga na mageka na ngero itarĩ njega magatinania moko makahũra na ngĩ ũru mbara ĩtarĩ njega mũndũ agatigwo na wathe na nĩ ũndũ atĩ wa kũũmĩrĩria aciari ngamera nĩ wega mũno kwĩra mwana waku kana kũmuonia nĩ wega kũinũka gwaku rĩrĩa e mwega ena hinya wake wa mwĩrĩ ũkĩra ainũke gwaku rĩrĩa e mũndũ ena wathe kana rĩrĩa ithandũkũ so nĩ wega biũ na nĩkĩo ndĩraheana ngerekano ĩyo ngauga atĩrĩrĩ mĩrango yahingĩka andũ nĩ metĩkĩre kũhingũra mĩrango ĩngĩ ona ĩngĩkorwo ĩ mĩritũ atĩa andũ magetĩkĩra kũhingũra mĩrango ĩngĩ nĩgetha magatwarana na tũkĩaragĩrĩria hau ha aciari gũkorwo nĩ marakorwo open kwaria na ciana ciao makamera atĩ no wega ona mũtũrĩre waritũha harĩa ũrĩ tikuo wathire ũgĩthiĩ onakorwo gũtaikarĩte wega rĩ ngenda mũmenye atĩ mũtũrĩre ti mbeca kana indo ici njega muonaga mũtũrĩre nĩ thayũ na thayũ ũcio ngĩaga na honekane atĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩonania atĩ gũkũ no ngerwo kana kinya ngorwo ngĩũragana nĩ muonete tabarĩra-inĩ nginya news nyingĩ mũno andũ nĩ maroragana andũ nĩ marekana ngero itarĩ njega aca wĩ ta mũciari ti atĩ mũndũ okagĩra rũcinĩ rũmwe ararĩ mwega gũkĩra akagĩra na ngero aca ĩtĩkĩra atĩ nĩ wega mwana waku agoka onakorwo ndũrĩ mũciari wake wĩ mũrata kana wĩ relative wĩ tata wao wĩ kĩ wĩ cũcũ wao nĩ wega mwana ũcio agoka mũirĩtu ũcio waku kana mũthuri ũcio wa mwanake ũcio waku agakwĩra harĩa ndĩ ti hega na haha no ngerwo ngero kinya ona no njuragwo ũkamwĩra no sawa inũka wĩna hinya waku wa mwĩrĩ andũ hau nyinũkĩre wĩ ithandũkũ na ti wega tũkĩarĩrĩria ũguo ngenda gwetha kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩkeno kana ciũria ingĩ atumia makoretwo makĩũria kana maũndũ mangĩ atumia makoretwo magĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao kana rĩrĩa mena relationship na athuri yao igakorwo ikĩmate kana ikĩrehanĩrĩria gũkorwo manyitanĩte kana mendaine ta rĩu atumia nĩ tũrĩ ciũria nyingĩ mũno by the way ciũria ingĩ itarĩ njega no ingĩ njega tũkiuge o ũguo no ndĩrenda kwĩra atumia methe gĩkeno ona athuri ethai gĩkeno na gĩkeno gĩtikoragwo kiumĩte harĩ mũndũ ũcio ũngĩ aca gĩkeno kĩa mũndũ kiumaga thĩinĩ waku angĩkorwo we mwenyewe ndũngĩhota gwĩkenia kana gũkorwo na gĩkeno thĩinĩ waku ona ndũngĩhota atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩ expect kana wĩrĩgĩrĩre mũndũ ũcio ũngĩ no agũkenie koguo ngauga harĩ atumia angĩ ningĩ andũ nĩ matwarirwo auti mũndũ nĩ athiĩ auti handũ arĩthia atindi akĩũria gũkũ wamenyire nũ wokire angakĩ andũ matarakũhe thayũ nĩ wonaga ningĩ andũ angĩ maragia tuo kiugo mũgũthekete mũgũkenaga mũgũikarĩte wega andũ othe magakira andũ acio na atumia nĩguo ndĩrenda twĩrute
Eni na ti ndutu mundu amenyere guthondeka kanua gake riria andu makenete family kenete onakorwo murari na mathina muthuri wa umuthi nitukuinu nitukuma nyumba ino tuthie handu handu watwarwo we handu hothi ukiri urie akorwo ni nyama iria ya guingijiguaga citagwa garam stick ndu witie hau urie ukambia kuria ciuria injoroge gukuokite na nginya ni wamenyaga hari guhe na swimming pool no kimenya ni ya mai mahiu wamenyeire ku urenda kumenya niki Ewa ti uige uria lambstiki ciaku uzoke wikire nguo cia swimming yuthi uswim ti ndoke muri amenyeire kuo arafu akwira ari kuu na wiki atia mwambie guhitania na nikio onaga mundu he tubica tungi tutumagwo thiini wa social media mutumia me handu meroreire maikarite mukawini muthaka muno marerorera beach makirorera kuri uguo haria mubatha hau muthiaga ndu makirorera hau arafu kaigua tu mutumia uria kiuri kyoria kyugiga thukia fiyo maudu kinyona gugagikorwo gutina gikeno ona gutiri undu ngimungika na atumia mutige gukorwo mwi handu ati mwitwite ni riu ndi mutumia ni gutikwe maudu magitangika twathie nawe ni uthiu jigire hau twethe turie ngima ona twarikia kuria ngima tume tuthie twambie kuhoya tukihoithagia kuu angaki tumia kwe maudu na inyu mureka ati nikyo murona mukirugo koguo ngauga ati riria atumia gikeno giaku ri na nie ni njiraga andu gikeno giaku ti haria he thiini wa mundu njiraga andu wega biu angikorwo ni uraigua mundu ni areka maundu mataragukenia kana ona weta muthuri uko na mutumio ni areka maundu mataragukenia na ni urenda gukorwo hau kana ni urenda guikara hau hake kana ni urenda mukorwo na ngwataniru eyo njega undu wagirirwo ni gwika ni gwetha thayo na thayo ucio no umire thiini wa ngoro yaku na gutire thayo ugiaga riria ngoro ya mundu itari na gikeno happiness niyo ndirenda kwira andu mundu ugage ati nie gwakwa njigaga uru ndikoragwo na gikeno kindu kiretwo revenge gwicokeria urecokeria niki ithu atumia na tukiri ogi ni mukiuyu uguo andu matige gwika revenge ati ni undu ni araumire nja na nie nyumeja asha gikeno giaku gitakiri thiini wa revenge tondu angi maumaga nja mundu agicoka ena uritu wa ngoro agakorwo ri wona ngoro yake ni irituhite kinya gukira uria irari mbere na ciuria nyingi andu ni matige niguo ndirauga andu mathie auti ni mathie methambire maswimu gakuhe tiga kwenda kumenya nu wokite ucio wokite ukumwika atia na we mucii hindi iyo na hindi iyo ari kuu atwaritwo ari agarab stick icio nginya agetagia kindu kingi akamoragia wita ni kiki ngi itana ria gukumuhendi agathi gwa githambagira uguo na tukuo tutu tuthia gwa na tuo mumbatha agithia gakioya ga tu selfie darenda kumenya mundu uyu arari na uira kana gukuo kita kumenya niki ona ithu atumia ni tugie ngoro raithi ngoro huthu wega fiu ati nie ndathie na ja, kana ndathie outside tuge ndathie outing ndathie na muthuri wakwa ndigathi tondu ni turi kamutugo kau koru gakwenda gutinda tukimenya ugiuka guku ri guku na tutiri tuoka nawe na ndiri ndaigua ni uri wanjira mukite anga kiwira ri wamenyeire ku anga koguo he mundu ukambia gwiciria mundu waku nginya ona relationship yaku kana ona uria muhana ona mutingigikena njuragia andu ta riu tuge uhoro thiini wa swimming pool ino ona ugitwaraga ciana ciaku ugithie kuu ni wendaga kumenya nu uraswimite ira nu uraswimu nake tha icio kana no gaswimu rucio kana ino swimming pool kuma ya kiro ya swimirwo no arome na ataguo kana ona atumia no guo ringi makoragwo mahana nduke ndukage gikeno ni ndu wa kwiuria no ararehetwo kuwira kana gukwathiete na we we gikeno tondu wi hau ni muthi ni ndehirwa at least ni qualify ite ogatwaro tondu kuri andu matatwaragwo nigetha utige guthukia moment na andu methe maundu kana mahinda mao me kando ona akorwo mena maundu maragerera maingi maritu tondu micii nayo ringi ni ritwaga na ni ri maundu no njugaga micii ritwagio ni aria maraikara kana ni acio maikaranitie tondu mungiamua gukorwo na ngorwo huthu tuga ati ni sorry na igakorwo ni sorry na gutiri kuririkana na andu magatiga gutinda makiririkana maundu ma last year watwikire museum ya history ya gwaku wanjikire uguo last year na hindi iyo ni akwirire sorry ona akorwo ni ekire tigana nayo nigetha move forward na nigetha gikeno kiume thiini wa ngoro yaku we wihe gikeno gikeno angikorwo ndungikena mutumia waku kana muthuri waku gutiri hindi angikuhe gikeno ona ciana ciaku
itikuheaga gikeno gikeno kiumaga thaini wa ngoro yaku andu nimatige gukorwa na tumiario tunini tunini turathukia tondu ndironi tunini tuturathukia wori andu niki kitumite muhitanie ta makona ndio we riu ndiramenya wega ehe andu tondu tunini muno na tondu turi andu na nitwendete muno gukorwa andu aya aritiricha utinda hau tukianaraisi araugire story no ni araugite yo araugire yangaki no ni araugite yo asa tondu tunini ni tu tutumaga andu mahitanie thini wa family ciao kana miturireini yao no ugakora ringi andu mahitanirie marakara ni undu wa kaundu tukanini ona wathi kwira mundu akuria ati riu ni ki kiramuthumbura ni ki ungiurio ni mundu muhitanirie ki menyerera kanwa gaku ona tondu no karani ona wita muthuri ti tha ciothe ukwaria anything na ndugoke na kou na maundu maku ukiwambie gucomment ukarani environment ino kana ni iretikiria wari uria urenda na andu makorwo free tigai guikara ta muikarite tari baba tari thukuru mwi very official andu ni makorwo free enjoy life tondu kiambiriria njugire mirango ni mingi ikoragwo mihinguku mihinguku thini wa marriage yaku ri mirango ni mingi mihinguku ya gikeno ne we ungienda guthura it's up to you wenda guthura gikeno kana wenda guthura uturage na githigithigi gwaku ni haku ngera atumia atiriri mundu ndaturagia uru thini wa ngoro yake ati ni undu mundu ni ahitirio ngera athuri atiriri mutumia ndatindaga kuitwo tari kirima ona wamukua ri mugugitura nake na andu kindu ngwenda kumwira ona angikorwo murahitania atia okorwo ina miaka 50 thini wa marriage it doesn't matter angikorwo murahitania na mundu kana mwina kaundu mutari na agreement nako ndukararirie urararirie niki ndugakorwo comfortable ona akorwo niwe mwire ni uhitirie haha na haha na haha na wona mwaririria ndeto icio ciathira rucio mwahitania ringi ndukamwire ona ira ndurahitanirie na ni anga ndurekire no akwira ni sorry yo muthi ndukana meririkane maundu mau magathira na nikio rona mici andu angi nirathie wega no ya andu angi karema tondu mundu ucio atuirie ngoro thini wake kaundu kangiringie kirwo ni muthuri wake miaka ya hitukire kana mutumia wake amwikire uguo auga ni sorry na wa amwa kumwohera mwohere sorry na ndukaririkane tigana ina thungu I'll forgive you but I'll not forget asha asha ithu Africans ni uhohere na uthie na mbere move on with your life andu ni mehe gikeno angikorwo gwaku ni kwi ni kuritũhire biũ ri to nginya utinde ũkĩaria o hwainĩ ũkainegene hwainĩ mwathiĩ no inegene umanja ũgathiĩ reflect your life outside kana ũgathiĩ ũkerorera mũtũrĩre waku rĩngĩ ũkauiga handũ ũguo ũkaikara handũ ũkawĩrorera ũkona mũtũrĩre ũyũ wakwa ũrandwara atĩa nĩ ũrandwara ũrĩa ndĩrenda akorwo ndũragũtwara ũrĩa ũrenda na we nĩ we ndereba rĩ ndũtware kũrĩa ũrenda akorwo ni kwĩhe starehe yaku rĩ ndũkehe starehe njũru ya kũmũturia wĩhe starehe ya kwĩhe thayũ ngoro-inĩ yaku tondũ thayũ ũngĩaga ngoro-inĩ yaku gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũikara thĩinĩ wa kĩhiko na ihiko citũ no nginya andũ mahote gwetha ũhoro kana ũndũ ũrĩa ũkũhota gũkũmaintaini thĩinĩ wa kĩhiko na ngauga makĩria angĩkorwo wĩ kĩhiko-inĩ gĩtarĩ kĩega kĩhiko kĩronania atĩ kwĩna threat ya itha kũhũra kana gwĩka ngero andũ arĩa ndĩrona maraina na ũguo magacina andũ acio nĩ matige mũndũ nĩ aume nĩ ainũke inũka kũinũka wĩ muoyo kana wĩ mũgima ti ũru gũkĩra kũinũka rĩrĩa wonjire kana na andũ nĩ mamenyererane na andũ matige kuga ndingĩhota gũikara itarĩ ndĩ wike no ũhote gũikara handũ ha ũthiĩ handũ ũikare wambi twambie gũkuona news-inĩ rĩ ti kaba wĩikarie kairĩtu andũ nĩ merore ona mũthuri angĩkorwo ũikaraga na mũtumia nĩ ũrona ũũ nĩ arĩ njina na maĩ mũthenya ũmwe rĩ aca umĩra o rĩu arĩ tene ũkaumĩra ũgathiĩ ũguo ũgera mamu wanyu rĩu niĩ ndĩrenda njikare haha hanini ona ndahanda mĩtĩ harĩa ũguo within 5 years nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nĩ ngwaka kĩmansion handũ ha njikare kũrĩa njũragwo andũ nĩ matige marĩji ihana ta ciĩna biribiri marĩji njũru muraikarania nĩ ta mũratestana nĩ ta mũrarorana ũguo weka kaundu kanini ũguo weka kaundu kanini ũguo andũ nĩ magĩe thayũ tondũ thayũ thĩinĩ waku nĩ ũrĩtũmaga ũhethũke indo njega ona maũndũ marĩa ũrĩgĩkaga rĩ nĩ maũndũ mega tondũ ũngĩkĩrora mũno mũno andũ arĩa maikaraga matarĩ thayũ nginya development thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ yagaga
tondu thayo ungiaga gutire thina tuge riria wina thina ngoro gutire kindu kiegongire ona idea rio rirehe ni ta gufosi kogu andu mena thayo kinya development ciana igakura wega mukahota guci guide mukahota nginya ku guide andu aya angi ni undu mwina thayo kumutigira hau thiini wa tabarira ini ino yatwaranirie na Shiruwangi na ngakena ni gukorwo ati ni mukoretwo hamwe na niĩ mugiciaga mugikomentaga na muno muno mugi subscribaga by the way thank you muno ni support yanyu na ona gukorwo ati ni murafuata tabarira ino na mukauga kaundu undu uria ungienda tugeri kana undu uria ungienda tuike thiini wa tabarira ino tuongerere kana tunyihanyihie no wega ukandika comment hau ikoro e comment respectful ndukandike comment itari respectful ririkana gu subscribe na gu share tabarira ino njega ngumo ino njega ikinyire andu othe ngumutigira hau umuthi ni undu wa mahinda muikare wega na mumenyererane na mwendane thank you oginya hindi iyo ingi bye.